Kuhitukira muthako wa pulu na uria uratwarithio na mbere ni kambuni imwe iria ikuruhanaga na mbeu njithi ya LIPALIKE unyitaniri-ini na nduka ya kwendia indo ya QUICKMART. Mbeu njithi aria maranyita itemi muthako-ini uyu no maragia na kanya ga kurutwo maundu megimaine na miturire yao na kurio matuage matua magiriru. Turera na kitu okuria muri haria hena QUICKMART ni turoka ni tukurehe muthako uyu ni mukuona gikeno giki na turamwira tutigane na njohi tutigane na dawa ici cia kurebia ukai tuthake pool ugena mweke wa gwicindira mutu wicindire crisp wicindire soda na makiria moguo kwina voucher nyingi makiria ndituonete maundu maingi muno maundu ma njohi maundu ma drugs na ni maundu marehete manene muno thina anake riu tugite atiriri ithuĩ ta agakia puru ri tuhuthire muthako wa puru nigetha uhota kuruta maundu maya mothe turarehe nginya puru kanitha-ini riu turathiite kwa Pastor T haria Limuru turathakithia puru kanitha-ini uraigua puru kanitha-ini anaka marakena marambire kuga atiri ni kweri ni mai nie ndi mwanake no thake puru no ndaingira mbari pastor ni agukanjuria atiriri weri niki ureka kuringana na tabania muthako uyu kuhuthira mithako ni imwe ya njira cia gukinyira mbeu njithi makiuga mari na mubango ungi wa gukuria taranda cia mbeu njithi usikreki meaning usikreki kichwa crack it come and play a game distress come and put your life out here. We'll speak to you guys in a good language. We'll speak to you in an amazing way where you can actually understand, in a fun way as well. Oho, no mabangite kwaririria ndugu cia kiwendo makiheana njira itiganite cia kunina ndugamano igeri-ini ria kunina njuragano na bara cia kiwendo. Hauhitaji kupiga mtu ndio akusikie. Kuongea tu ndio inahitajika kwa maisha. Communication, hata si bibi peke, hata watu wengine, hata your fellow men, usi resort to vita. Hakuna mtu ana win, hata ukinipiga bado utaenda na bruise ya mkono mali ulinipiga nayo. Kambini ino igukorwo igitwarithio na mbere bururi mugima no makiria icigo-ini iria UNYUI wa NJOHI wakiriirie makiria. Oh no, we are doing this now for 6 weeks. So this is just week 1 and as per our agreement we are going to have this at various other locations. I think next week Eastlands. Handu-ini ha KAMBI-INI TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Shika.